Orege mwiroreri ni ndacokereria na gikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi thiini wa tabarira mathaga maitu tunyitanire na Mheshimiwa Irungu Nyakera tukimenya maingi megi uteti na ningi muonere wake wa maundu na tutanaikiria ni ndakorwo ndakuria hihi ni wiriraga waririkana kuria waumite kuma wena miaka 26 uguo ate wale mundu wali na wira wina kiene bururi wa America gukinya miaka 23 wale mundu iragwete karugamiriri wa Investment Bank guku bururi-ini ni wiriraga aca ndiriraga tondu maundu maria ngoretwo njikite miaka iyo mithirure ngoretwo muno ndi mwena-ini wa thirikari yothe ndiagite gukorwo na wira riria urarutira andu kiumbe wira private company tole ndari kuria fegi go Kenya data managing director ndari kuria fegi mwena wa New York na kuria UK icio uhutagia andu anini muno na wira waku no riria kuratuika urarutira bururi mugima wira ri ugako urahutia mioyo na miturire ya andu aingi tariri tukoretwo tukihuranira maundu ma murimi wa macani na murimi wa kahua na ria ndagitwirwo ona chairman wa task force ya kurugamira maundu megie mogaruruku ma macani twahutagia andu makiria milioni 6 thiini wa bururi aria marimaga macani na ningi aria marimaga kahua thutha ucio ni tuonire maumirira ma wira uria twarutaga kumania na bonathi kuongererwo kumania na magetha kwambatira kumania na thirikari guka na mifango ya gutigirira ati murimi ucio ni ona mbeca njegega ona thoko ona muthenya wa muthi ndona minister wa ngirigaca gicamania na andu akuma kuria Iran aria matikite kugura macani maitu direct na iyo yari ona yo recommendation yemwe twari nayo thiini wa task force itu ya macani koguo ni kuga ndingirira tondu gukorwo ni andu aingi muno muthenya wa muthi mangirora haria mbeca ciao ciumite thithino-ini yakwa warora njata yaku ria gicangararite ni njata yakwa ndiri yahora kiria gibataranagia maundu-ini maingi ri ni wetereri kana patience ya ungikorwo ukienda maundu maku mothe mahanike muthenya umwe ri ni ugutwika frustrated muno no ungikorwo ni wina wetereri na ni uramenya umuthi ndakinyukia ikinya rucio ndakinyukia ikinya ringi fata ni ndakinyukia ikinya gucoka na thutha no ndiracoka na kuria mbere nie ndi muhuri wa biacara koguo riria itararuta wa thirikari ngoragwo ngiruta biacara ciakwa na biacara ciakwa cirathi wega muno koguo ona ni ndingiririria kwandikwo ni mundu ndiandikitwo miaka makiria 10 ya koguo ndingienda mundu unginjira ni akuhe wira ucokererie riu no wekaga wa gweta uhoro wa murimi wa macani murimi wa kahua na kiama giaku ni kia murimi farmers party hihi kioneki giaku ni kiriku kioneki giakwa ni ati murimi ni tugwikira murimi mbeca muhuko urimi niguo munyiginyigi wa bururi na ndiraria uhoro wa urimi wa macani peke yake ndauga urimi o wothe thiini wa bururi about 67% ya bururi ya andu Kenya marutaga mbeca ciao urimi-ini either directly kana indirectly koguo andu acio no nginya tumarore na njira nene makiria warora ta gicigo giki gitu kia Mount Kenya indo iria turimaga macani tukarima kahua tukarima iria tugakorwo twina indo iria cia horticulture tugakorwo twina makondo icio nicio indo iria citurehagira mbeca makiria koguo no nginya turore murimi uyu wa indo ici ciothe ri ni atia tungimuonera mbeca wa mbere haria ha magetha tutigirire ati ni tuongerera yields kana magetha ma indo icio ni kumahe mbegu iria ciagirire kumaheithia fertilizer kumaheithia thumu na kumahe githomo kia uria magiria gukorwo magika niguo indo ciao cione thogora mwega keri ni haria gatagate na ni thoko indo ciao cirakinya thoko atia ukirora kaingi na kaingi murimi agakuona mbeca njega tondu wa gukona kwina andu aingi muno gatagati ka murimi na thoko na muguri ya koguo ni kunyihia andu aria mehaga gatagati niguo murimi ahote gukorwo akiona mbeca nyingaingi no ona ngiugaga uguo ri
ndingiuga ati broker ni oru ya ni gukoragwo na broker oru na broker ega tondu acio bado ona magikinyiria murimi kiria mamukoragwo makimukinyiria ri matangikorwo ho kai rimwe ri ona murimi gutie kindu angikinyirwo nikio koguo ni gutigirira ati o mundu ni hari ikaire no ati gutie mundu ngukuma ati urarira uri ungi urahatiriria ucio ungi ni o mundu he wira uria no turatigirira ati murimi muico wa horo ni arona mbeca nyingi makiria muico ni iria twitaga value addition ya ngirigaca indo iria cikoragwo ciongereirwo value ya wonaga ciongagirira thogora na maita hakuhi 16 ya kindu kiu wakorwo ni kahua gukorwo ati society citu imwe ni cirathoreka ni cirathia kahua kao na cikendia amacani taguo wakorwo ni makondo gwakorwo nginya ati kwina thoko kwina iganda iria cithondeka makondo maria me hakuhi guthuka ya ikamathondeka ikamatua maguta macio makendio iyo ni thoko mbogo icio cikahuthika ata kuria guthondeka nginya uhoro wa handu ha makara mbogo icio mbego icio ikahuthika ta makara koguo akora value addition nio yagirire gukorwo ikiongerera murimi handu wa murimi kuona ciringi 10 akona ciringi 100 hari kindu kiria giothe arendia so ithui uria tureciria ni atiriri thirikari iria tugukorwo tukinyitanira nayo thiini wa coalition iria ciroka ni tugukorwo tuiguithanitie nao ati thirikari iyo yacinda ithui ta kiama kia Farmers Party ni tukaheo kanya ga gutungatira thirikari iyo mwena-ini wa murimi thutha ucio riu na ni ona ritari no guo tweranite na president ati twarikia kuhituka maundu mothe megie urimi ona ithureke tumahutiririe wakorwo ni gukorwo twina PS mwena wa ngirigaca kana CS mwena wa ngirigaca kana ma chairman mwena ya ngirigaca niguo maundu maya mothe turaririria na maria turerira murimi twakinya haria ri ni magukinyanira na tulio hau uguo uhoro wa value addition kahua gaitu na macani maitu magoragwo magathie gwikira mucamo macani maria mangi nanja na magacoka guku mari na goro muno na magathondeka faita kuri aria magurire na ti kuri murimi hihi guthie na mbere kioneki-ini giki kia kuna Farmers Party na kingigakinyanira ni gwaka iganda cia guteithiriria kana ni guteithiriria andu onjoria kiumbe make iganda kana ni ati ni cieri ona kirora ta mendekithie maria twaheanite thiini wa task force ya macani ri tugite o factory to factory no ni ciarimi ciote gukorwo ati ni ciraheo either ciraheo roni kana ni cirahota gucokaniria mbeca ciake handu ha value addition wakorwo ni cietagwo specialty tea wakorwo ni guthia macani igakorwo irahota ku brand na kwendia kana ona wakorwo ni kugura kuma na nja macani maria matari ona tinaja kuma factory ingi iria takoragwo na macani maiguru muno niguo manyitithanie ma blend na mendie na thogora mubaciriru so but iguru oguo ri ni andu kiumbe ya nie nawe no tuhote gukorwo turaka kiganda tukagura macani tukagura kahua tugeka uria ta Dormans na Java wona magika tukorwo na ingi makiria aria mareka oguo no riria mundu kiumbe areka oguo ri nie nawe ri mbeca icio turathondeka tutiracokeria murimi ya ni cito ya na nikio akorwo ni kuhutia murimi ni kuhuthira cooperative act na societies movement na factory ruta icio niguo gatigirira ati ni factory ni arimi acio macokaniririo na nio marahota gwika value addition iyo mbeca cikaigira mihuko yao okay tucenjie gia tucoke handu wa gweta uhoro wa guthondeka coalition na niguo maundu maya makinyanire thirikari ni iria igoka no ungirora kuma mwaka wa 2022 riria kwagire ngwataniro ya mbere ya NAC no wonire kuri njatukano ciumire hau thutha na tugiuka thutha ucio oneno ya thutha no turenire uria kurathire kana ni mwena wa Azimio kana ni mwena wa Kenya Kwanza no kuragire na njatukano hihi guthie na mbere ni maundu mariku hihi mekubatarania inyuĩ mugika niguo gutigirira uri okoya muthigi ndagakorwo ati akinyana na aria angi no mari ngwataniro-ini imu niguo gutigirira maundu maria murenda makinyanire makinyanira bata uria munene ni mundu uria gukorwo ahetwo gitio kiu gia gutongoria ciangire gukorwo nake ni mundu ungiiga trust ya na mundu tari mukoroku
ya ati ni agutigirira ati maundu maria mothe maritie mate maraheo gitiri ya magia ri ni acokaniria andu na mera uria tuiguanire no gutugwika thirikari ikoragwo iri nene muno ya thirikari ti andu 10 ti andu 100 ti ngiri ya ungienda andu othe maiganire ya andu othe ni makuiganira no ririkane andu kuiganira ri rakora mundu ndarenda kuheo giti niguo etongie kana ekenere arenda kuheo giti mbere tondu he maundu maria akoretwo akiaririria na maria makoragwo me ngoro-ini yake ati no ende mahingio riu toguo ngugaga uhoro wa Ngirigaca koni ni heo giti kia Ngirigaca ri koni ndaheirwo ta giti kia Ngirigaca ri ingiahingirie maundu maria twakoretwo tukiaraniria na arimi na tondu arimi aya makihe kura maheaga makimenya ati maundu mao ndimekirite ngoro-ini yakwa no ndimahingirie ri wakinya hindi iyo na ni ndi na giti kiu ri ni ngumenya ingiaga kuhingia maundu maya andu acio makoretwo muno makindora iguru ati ni ngamarikiria maundu matiganite ni ngukorwo ndimagũithĩtie na nokio wonaga nginya uhoro wa community gukorwo ati he mundu wathura haria arugamirire community ingi ri ti kuga ati mundu ucio ndakwaga kugia kanyamu gake no ndanekirwo hau etongie ekirwo hau tondu andu acio no mahote kumukinyira ri mahote kumukinyira na hingie maundu maria aturite amerire kana meririria maria makoretwo namo koguo coalition ino iria ithuĩ tũkũingĩra tondu ithuĩ tũkũingĩra coalition iria ina Gachagua ya ta kiama ya ni tũĩ na tũiguanire thutha ucio ri mbere ni gutigirira ati maundu maria twĩranĩire maundu macio ni mahingio na keri iria nguga wako kwina uria andu meranĩire mbere ya githurano thutha wa githurano kwahinga ona maundu mao mahingirio Ndweka wega wa gweta Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ni atanyitwo mweri ukite ni akuruguria kiama giake no muthenya wa ira Mheshimiwa Jeremiah Kioni ni mwandiki mukaru wa kiama kia kana mwandiki munene wa kiama kia Jubilee ni akorirwo akiuga mweke wa kwambiriria kiama gia kungethanira na thirikari mithiini wa miaka iri ya githurano ni munini muno na ningi uhoti wa kiama takiu gukorwo na uhoti wa gwika maundu manene no ureme hi one murugamo waku ni uriku na hari na mweke kiuria gia hari na mweke wa ciama ici nyingi gitaro kia Mount Kenya mbere Kioni ndangĩkorwo ni ararĩrĩria ciama ciothe tondu kiu ni kimwe kia ciama nyingi keri ni ati kiama kiao kia Jubilee ni kiaregirwo mwena-ini wa Mount Kenya na gatatu ndũngĩkorwo ati waciara mwana riu ni ukuga andu aria angi matigaciare tondu o mwana agiciarwo he gitumi gia gukorwo ni araciarwo ati tondu Gachagua ni arenda kuruguria kiama ni tondu andu ni maramwira arugurie kiama ni o ciama ingi ciekuo na o kiama ni gikoragwo na agenda yakio na manifesto na kiria giatumire kiama kiu gikorwo giakwo na kiama kiria Gachagua arenda kuruguria tondu gikimwarĩrĩria ni akaheana rugano ruu ni njui ni undu wa maria athiĩrĩire na maria akoretwo akiarĩrĩria na atongoria a ihinda rĩrĩ na makamwĩra kiria marenda gukorwo prioritize kana gigikirwo ta agenda ya utongoria uria tugakorwo tugecaria 2027 ni uria ngiuga reke ciama cikorwo kuo reke aria mena ciama kota gukorwo na ciama njerũ ni kimakorwo nacio uririkane mwena wa kuria urore mwena wa kuria kwa ODM na kwa Wiper turnout ya kundu kuu ri ikoragwo ri kindu 60-70% ndikiragia 70% nginya kuma gukoragwo 50% hindi ya githurano wathi goikamba no taguo ya no woka Mount Kenya turnout ikinyaga nginya 80-90% na makiria tondu akuria Murang'a twari na 92% githurano kiria kirathirire turnout ya turnout yukaga niki turnout yukaga tondu o mundu ni aramenya ati angiumira itua riake ni rigakorwo rigicenjia kaundu kana no ricenjie kaundu no ungikorwo wina kiama kimwe tari itua riu ni riatuirwo ya wakorwo ni kwa ODM na ni kwaheirwo mundu nomination ri ono wiyumirie guthi kuhe mundu ungikura ni ucio nowe ucio nowe wakorwo ni kuria goikamba na mundu wina Wiper ri ni uramenya ona wiyumirie mundu ungi wina kiama gia Farmers Party ona ungimuhe kura yaku imwe ri no kura imwe kana 10 kana 100 kana 1000 akuona uria ungi akiona 100 no riria wina ciama nyingi andu ni maramenya ati o mundu uria wina kiama kiria kinene ena opportunity nene no na ya ngiri mena opportunity ya
na nikio wonaga riria kwina ciama nyingi na uririkane atetia nio makoragwo makiumiria andu na riria urakorwo wina kiama kimwe ri mundu aga nomination ya kiama fulani ri either athi independent kana eherere no kungikona ciama nyingi mundu ucio ni aguthi kiama kingi ya atigirire arakinya haria ballot-ini oria kwina andu aingi ballot-ini noguo andu acio no mathia magatia ni maumiria andu ya na noguo ukoragwo na uingi muingi ihinda riri riroka ni twenda Mount Kenya gukona turn out nyingi nene ya andu makiyumiria guikia kura niguo tutigirire ati agenda ya mbere ya gukorwo ati twina thirikari iria igukorwo na bata na mundu wa Mount Kenya na mu Kenya niyo tugekira gitini hindi yo undu ucio gadwara kiuri-ini kiu kingi wane gitaru-ini kia Mount Kenya ciama ici ciothe ciikuo to ni nyingi ni ikuhota kuiguana na kiuria gia keri atongoria ya uri umwe wa atongoria ciama cia giuteti thiini wa bururi kwina Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni egukanagia ke Mheshimiwa Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka na aria angi kuri no hotekekanu gikiro kiigana ati ni mugakinya haria mwirane niwe turathie nawe wi mutongoria kana ni tukore ningi mbutu ya andu ingi mahukanaga kugatagati tondu uyu arauga nini uyu arauga nini uyu arauga nini kejuga 99% ni magakorwo makiguanira kantu andu acio ria magakorwo mwena ucio wa coalition magakorwo makiguanira ona uria turoga twakamahingiriria nyumba toria pop meka ria maracagura pop mweru nginya ria tukona white smoke ya riri no nginya riko riri ihinda ria twitaga NAC moment o ria NAC yekire 2002 ya ati ciama ciothe igacokanira na igicokanira makiuga agenda itu ni imwe ya agenda itu ni gukorwo na thirikari njeru ya tondu thirikari iria iriho ndiraturutira wira uria twabangite koguo o mundu ni kumenya ati wika ndangiona kindu no korirwo mundu uraruga mari wiki no akorirwo atumitwo ni mwena ucio ungi wa thirikari wa kugayukania kura no mundu wothe wina bata wa bururi gutie hindi bata we gutuika mutongoria kungikorwo na bata kuri bururi kugaruruka na gutuika mwegega kuri andu othe million 60 koguo ni ngithikiriria andu aria turariria uhoro wao to ni ngikarite thi na maiganona othe mararia kimwe maruga thirikari ni nene ithuothe tutingituika president ithuothe tutingituika DP no ithuothe no tuikorwo turi thirikari nene iria tuguthondekera manifesto yogaruruku uria turenda thiini wa bururi ndurona gukigia option ya tatu ni maga kuiguana ni magithie mangethanire na President William Ruto uria gotwika namba igiriri niwe tugakiuma thutha hindi ciothe ri kungikorwo na run off ya ino ya gutwika ati mutina hingia gutie mundu wa hingia 50+1 thirikari iria iho niyo ikoragwo na advantage ya tondu aria magwa kaingi wako ni magucagiririo makiria ni thirikari tondu noyo ni raithi kuonia mundu ati niwona ndatigio ro hanini jide ya so nikio turagienda ithi direction iyo ni tugite na ntwariria tongoria itu tukamera rita riri turenda tutigirire tugakona na presidential candidates eri tu ya umwe ni William Ruto ya Ngai ya muiga ucio ungi tutiui no ni wa mwena ucio ungi na ni akanyitwo baru ni andu othe anyitwo baru ni andu igana kwa igana hari andu angi nao marauga President William Ruto oire thirikari kana hotire githurano gia 2022 ahana tari outsider riu rita riri niwe wina thirikari mungihota atia kumukura hau ongirora ithurano iria nyingi ciikitwo mwaka uyu ona nja ya Kenya andu thirikari iria ikoretwo gicinda ni iria cienja wambiriirie na America kuria kwa Joe Biden woke guku Botswana uthi kuria Namibia uthi Mauritius ya ona kuria UK ya Rishi Sunak na Keir Starmer ino magithurano giki marekire na ni change ya actually andu makoretwo magithura opposition ya tondu opposition ni rarehe new energy ukoretwo ukona ugicokia thirikari iri ohori wako maundu matirathi wega ri thirikari iyo guthio na mbere igwiciria ati ona mumiendete muno nikio mwamucokia ya na nikio rona oppositions nicio ciracida actually tukika mathafu matha ici ndirageria kurora gwika mathafu moria thirikari iho umuthi ingicinde ta kuiya ngamaga
na tukiaria horo wa kuiya githurano kirugamagirwo ni IBC na ni hindi mihango eno irathie na mbere ciumia ta igiri uguo thiru mutongoria wa Kenya riu PLP Martha Karua atongoria ngemwe na Kalonzo Musyoka ni monanirie ta mari na njiriri no ria mihango eno irathie na mbere hihi maundu ni macenjetie okay ni maugire horo wa Joy Mdivo na gutuika ndangituika ona watho ndumwitikiritie ona tutio akinyire hau atia na koguo kandarathi koguo no nginya akorwo we ni eheretio na mundu wothe uri urageria gutindikirira andu aria matari akinyaniru ri kana aria mena mibango na uri nionete ati andu matikomete guti mundu ucungite mubango wa IBC ni uroretwo muno no uririkane Kenya ni bururi uthiete na mbere muno ti iria cietagwo Banana Republic koguo ungikore reciria ati no uiye githurano na commissioners atheri ni hinya muno kwina structures cia kuma RO agents na nginya watho uri urarehwo wa gukorwo ati county ni iritumaga report cia rika ya nginya cia presidential igukorwo gikarugano no ujire mundu no aiye kura 500,000 no ndungiye kura milioni 5 ndukuiye milioni 10 ndukuiye kanyamu kanini so ithue ni tuwe andu othe manginyitanira bururi uyu tondu kuria guothe ndirathiuruka nie ngiuria andu tondu ndi mwene-ini ucio wa siasa koguo ndiagaga kuria mundu na akoneka kawa-ini mundu andeheraga cai ngamuria nawe ureciria ati uhoro wa thirikari ino urona no ungithura hindi iyo no kaigua andu othe hakuhi 70-80% na makiria uti mundu urenda uhoro wa thirikari ikuo muthenya wa umuthi na kungithii uguo trend iyo thirikari ino ni gakaremwo ni kuiya na mundu uragwetwo na njira nene muno ni Mheshimiwa Fred Matiang'i ona ndigwiciria ona ti Matiang'i ona andu aingi matiramenya no magathura andu aingi moi no matagathura koguo metereire mwena uyu ungi wibange no ni moi uyu tutigamuthura kiuria giako kia mwisho ni uhoro wa voter turnout na no uga wega ni murageria kuguciriria andu makaumira kwa wingi no ungiringithania githurano kiria kirahitukire makiria makura milioni andu kana ikia kura milioni 7 matiumirire guikia kura gicunje kinene kiao ni middle class aria matari involved kana concerned na githurano uria kirithie nie mutu wakwa ndina kio na riu hena gicigirira kingi kia igirire kia Gen Z hihi mureka atia niguo ku embrace gikundi giki rita riri ona tithu tugakorwo tukimera meyumirie nio magakorwo makiyumirie ni uria monetio cege ni thirikari iyo wagakorwo ni middle class acio nio marenda ku dignify pay slips yao ni marenda tondu merirwo ni thirikari iria njeru iguka ni kamera uhoro uyu wa housing levy for example ndwagire gukorwo ho wakohe mbeca cionganagio ciagire gukorwo cirikitie kunganio mbeca iria riu cirahuthika gwaka manyumba ni mbeca iria ciraumana na kwendia nyumba iria ciake koguo iyo eherio wakorwo ni uhoro wa SHA ni gugutigira ati guthondeketwo mubango uria wagiriire mwena-ini wa murutu wa wira gutigiranira so ti atio hindi thirikari ya fatara mbeca irathio kuri andu aria anini kumarenga makaga nginya gitumi gia guka wabici muthenya ucio ungi so acio na tutigabatara kumarehe Gen Z omena marakara mao gukorwo aingi ao muno ni moragirwo mwaka muthiru hindi ya finance bill na kuma hau gukorwo ati ni marakirio na kuma na hau no marona ungumania uria uri kuo uratuma bado tuthi na mbere kurengwo maruta makiria uria kwagirire so ona ori ni kwiyumiria magako makiyumiria kwina andu marauga Gen Z matikaheo ID ni makaheo ID matikaheo mweke wa kwiyandikithia taikia kura matikaheo mweke wa waga kuheo mahe mweke ona kio githurano gitigekwo tondu oni marenda ona mugambo wa kuiguo gwika ni marenda gukorwo hari irebe-ini ona nio magako makirangira uria kurathi haria mwena-ini wa ballot koguo ihinda-ini riri ringi ona ndigwiciria ona yahota gukorwo niyo campaign iria igakorwo ya raithi muno ino iroka kuri mundu wothe people
people driven. Ni andu marecariria, ni andu marauga, ni andu maruga ino niyo agenda itu uria gukwiraga haria mbere. Ona ti ithu atongoria kana ateti marera andu uria murenda. Ni ao marakwira. Ithu turenda thirikari taraia, ni turenda thirikari iratubanga, ni turenda thirikari irarora rucio rwitu, na maundu maria mothe thirikari iranire riria iracaria kura twenda mahingio. Ciugo ciaku cia muico kuri mwiroreri wa gitaru kia Mount Kenya hihi ungimwira atia? Ni kumwira gakwe ngoro. Ni njui andu aingi muno ni makoretwo makiuga biacara citu cirathi wega, ciana nituraingatirwo cukuru, riu niturariha university, uhoro wa thibitari ni kugite maundu matarathi wega, na mwena-ini wa urimi magakorwo ati matirona thoko ya magetha mao, kumera matigakue ngoro. Ithuĩ ta andu a Mount Kenya tutiũĩkaine gukorwo ati turi ahoi kana njararuhi. Ithuĩ tuũĩkaine ni uria twirutagira wira na moko maitu, na nima nitunĩtwo guoko, no ihinda ni rigukinya, matuko ni maroka maria ati maundu ni makwagira, na ithuĩ twi haha tuguthi na mbere kumaruirira, tuthi na mbere kumaririria nginya riria tugatigirira ati maundu mao ni mesawa. Thengiũ muno, na nĩ thengiũ muno nĩ ũndũ wa mahinda maku na gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na mwĩroreri wa Kameme TV. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Mheshimiwa Irungu Nyakera, nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Farmers Party, na nĩ wakĩigua nĩ auga nĩ marathondeka ngwatanĩro nditũ ĩrĩa gũteithĩrĩria gũcenjia bũrũri ona gũtigĩrĩra makĩria we nĩ wateithĩka na wona faida ya ũrĩa wĩkaga. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na ũtukũ mwega nginyagia hĩndĩ ĩngĩ.